Gikundi giki gitafanĩtie ũhandi wa mĩtĩ thĩ wa kĩrĩma kĩa Mount Kenya njĩra-inĩ ya kũgacĩrithia ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩhandĩte mĩtĩ rĩingĩrĩro-inĩ rĩa kĩrĩma kũrĩa gũtarĩ na mĩtĩ. Mount Kenya nĩ historical mountain yũĩkaine nginya nja ya bũrũri. Nĩrĩo haha na kaingĩ andũ a gũkũ matitithĩkaga na kĩrĩma kĩu. Na koguo tukagĩa na aim ya gũka hamwe twĩ gĩkundi kĩa youth nĩguo tũhote gũtua itũra ritũ destination ĩngĩtũma mũndũ ũcio ũrĩũka gũcera kuo nĩ arĩrĩa nĩ arĩkoma nĩ arĩbatara mũndũ wa kũmuonia hena kĩrurumo tuonete hena ngurunga yahithagwo nĩ mau na kĩrĩa kĩngĩ. Niĩ hakwa nĩ njũĩ mĩtĩ nĩ ndeithĩtie mũno. Nyinaga na gita ĩthondeketwo na mũtĩ, hũraga drum set ĩthondeketwo na mũtĩ, nyinaga na speakers iria ithondeketwo na mbaũ ciumĩte mĩtĩ-inĩ. Koguo nĩ nyitanĩire na GRB promoters hamwe na youth tũhande mĩtĩ tondũ nĩ twendete Kenya. Oho nĩ mathingatĩte andũ ethĩ kũnyitanĩra tabarĩra-inĩ ta ici nĩguo kũgacĩrithia ũgendi wa Kenya, ona ageni arĩa maumaga nja ya bũrũri igucĩrĩrio-inĩ ngũrani. Tũgetha sites cia tourism ta irurumo, hiti iria ikoragwo Mount Kenya kũu thĩinĩ, ngurunga, ona ningĩ twĩna kĩoneki gĩa gũgakinya gũthondeka njĩra ya kuma thĩ kinya kwambata kũrĩa peak kũu gatagatĩ wa mũtitũ. Rĩu niĩ hakwa niĩ no encourage andũ a youth arĩa aingĩ gũkũ ũguo itũra-inĩ rĩrĩ ritũ atĩ mahote gũkorwo makĩjoin na ithuĩ nĩ ũndũ wa kinya kweheria maũndũ marĩa moru mahapenaga thĩinĩ wao. Na tuna support wao, tunawapea mtu wa KWS juu ya kuwachunga juu ya wanyama, tunawapea mtu ya forester mwenye anawa guide mambo ya kupanda miti, mambo ya conversation. Itanya rĩao nĩ kũhanda mĩtĩ 2,000 hĩndĩ ya kĩmera gĩkĩ kĩa mbura. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.